Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria kiambiriria 46 kamũhari ka 1 nginya ka 7 na ka 28 nginya ka 30. Na rĩrĩ, Jakubu agĩkĩoya indo ciake ciothe akĩnyita rũgendo na akinya Berisheba akĩrutĩra Ngai wa ithe Isaka magongona. Ũtukũ Ngai nĩamwarĩirie na kĩoneki akĩmwĩra atĩrĩ, Jakubu, Jakubu. Nake Jakubu agĩtĩka atĩrĩ, ĩ niĩ ũyũ haha. Nake Ngai akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ niĩ Ngai wa thoguo. Atĩrĩrĩ, ndũkae gwĩtigĩra gũikũrũka Misiri, amu nĩngatũma rũciaro rwaku rũtuĩke rũrĩrĩ rũnene. Nĩngũthiĩ hamwe nawe Misiri, na nĩngacokia njiarwa ciaku gũkũ bũrũri ũyũ. Ningĩ Josefu nĩagakorwo arĩ hamwe nawe ũgĩkua. Jakubu agĩkĩnyita rũgendo kuma Berisheba, nao ariũ ake makĩmuoya we mwene, ciana ciao iria nini, ona atumia ao, makĩmahaicia makari-inĩ marĩa mũthamaki wa Misiri atũmĩte ma kũmũkua. Magĩkua mahiũ mao na indo iria magĩte nacio kũu Kanani, magĩthiĩ Misiri. Jakubu akĩoya rũciaro rwake ruothe, ũguo nĩ kuuga ariũ ake, aarĩ ake, ciana cia ariũ ake na cia aarĩ ake, agĩthiĩ nao. Na rĩrĩ, Jakubu nĩerire Juda athiage mbere akere Josefu amatũnge Gosheni. Makinya Gosheni, Josefu akĩoya ngari yake na mbarathi, agĩthiĩ Gosheni gũtũnga ithe. Matũngana, Josefu nĩahĩmbĩirie ithe na moko merĩ akĩrĩra kwa ihinda inene. Nake Jakubu akĩra Josefu atĩrĩ, rĩu ona ingĩkua, nĩndakuona na ndamenya atĩ ũrĩ o muoyo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 37 na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ. Ũhonokio wa arĩa athingu umaga kwĩ Mwathani. Ũhonokio wa arĩa athingu umaga kwĩ Mwathani. Wĩhokage Mwathani na wĩkage wega, ũtũũre bũrũri-inĩ na ũthingatage wĩhokeku. Nĩrĩo ũngĩtũũra ũkenete nĩ ũndũ wa Mwathani, nake nĩarĩkũheaga kĩrĩa ngoro yaku ĩhoyaga. Icokia, ũhonokio wa arĩa athingu umaga kwĩ Mwathani. Mwathani nĩarũmbũyagia arĩa akinyanĩru, igai rĩao nĩ rĩa gũtũũra tene na tene. Hingo ya mũtino o matingĩconorithio, na hĩndĩ ya ng'aragu no kũhũna marĩhũnaga. Icokia, ũhonokio wa arĩa athingu umaga kwĩ Mwathani. Mwĩthemage ũũru-inĩ na mwĩkage wega, nĩguo mwĩtũũrĩre tene na tene, tondũ Mwathani enda o maũndũ ma kĩhooto, na arĩa marĩ ũiguano nake ndangĩmatiganĩria. Icokia, ũhonokio wa arĩa athingu umaga kwĩ Mwathani. Mwathani nĩahonokagia arĩa athingu, nĩwe kĩirigo kĩao hĩndĩ ya mĩnyamaro. Mwathani nĩamateithagia akamahatũra, agakĩmateithũra harĩ arĩa aganu. Icokia, ũhonokio wa arĩa athingu umaga kwĩ Mwathani. Rwĩmbo rwa Injili. Roho wa MWAKA, we nĩakamũtongoria amũmĩrĩrie ũhoro-inĩ ũrĩa wa ma wothe, na nĩakamũruta maũndũ mothe, na amũririkanagie mohoro mothe marĩa ndamũhe. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 10:16 nginya 23. Yesu akĩra arutwo ake atĩrĩ, ndamũtũma ta ng'ondu gatagatĩ-inĩ ka njũĩ. Nĩ ũndũ ũcio, gĩai na ũũgĩ ta nyoka, na mũkorwo mũrĩ ahoreri ta ndutura. Mwĩmenyererei, nĩ ũndũ andũ nĩmakamũneana kĩama-inĩ, na mamũhũrĩre thunagogi-inĩ ciao. Ningĩ nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩakwa, nĩmũgaciirithio mbere ya aathani na athamaki, nĩguo mũhunjie ũhoro ũrĩa mwega kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ. Mwatwarwo igoti-inĩ, mũtikanetange na ũrĩa mũkoiga kana ũrĩa mũkaria,
nĩ ũndũ ihinda-inĩ rĩu nĩ mũkerwo ũrĩa mũkoiga. Ciugo iria mũkoiga itigakorwo irĩ cianyu, igakorwo irĩ cia Roho wa Ithe wanyu akĩaria arĩ thĩinĩ wanyu. Mũndũ nĩakaneana mũrũ wa nyina oragwo, nake mũciari aneane mwana wake. Nacio ciana nĩ igokĩrĩra aciari na imorage. Andũ othe nĩ makamũthũũra nĩ ũndũ wakwa. No ũrĩa ũgakirĩrĩria kinya hĩndĩ ya mũthia nĩakahonokio. Mwanyarirwo itũũra-inĩ rĩmwe, ũragĩrai itũũra rĩrĩa rĩngĩ. Amu ngũmwĩra na ma atĩ mũtigakorwo mũtuĩkanĩtie matũũra mothe ma Isiraeli mũrũ wa mũndũ atacokete. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ngai nĩakoragwo hamwe na ithuĩ rũgendo-inĩ rwa mũtũũrĩre ũyũ, ona tũngĩcemania na mathĩna kana mĩhĩnga ya gũthingithia wĩtĩkia witũ, ona andũ mangĩtũũkĩrĩra nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani, twĩnyitithanĩtie na Yesu Kristo, tũtingĩthira tondũ Ngai ti wa gũthira. Bata nĩ kũgĩa na ũũgĩ wa Roho na wĩnyihia ta wa Yesu Kristo. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu, Witikia Witu, Witikia